Thangi boni wandu kune ripoti yetu. Tugishoka thuthani ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite ithurano cia wamburani cia kiama kia DCP itigakorwo na kimenyano. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Kirĩrĩmbĩ, Rigathi athiĩte na mbere na kuga ni mebangĩte ta mũng'ethanĩro na itanya rĩao inene ni kweheria President William Ruto gĩthurano-inĩ twerekeire. Akiuga makandĩra mũhũranĩri wao ta mũng'ethanĩro mwaka twerekeire. Oria githurano kirakuhiriria noguo ateti marathii na mbere na kwibanga na riu mwene wa mũng'ethanĩro ugite ni uguthii na mbere na gwika campaign na gucemania na muingi matura-ini no kwa ihinda riri matikwanirira uria ukahuranira giturwa gia president gatagati kao. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Kirĩrĩmbĩ ari kaunti-inĩ ya Nyeri, mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua augite kwanirira muhuraniri wa giturwa gia president tene ni kwiikia mutego-ini wa thirikari. Turauga mundu athii kwao acokaniriria andu ake na kura ciake acokaniririe na hatire na haraka tutingihanyukira kuga no nitukuhurwo muno. Athiĩte na mbere na kuga ũteti wa Kenya ni wa kubanga ndama na muteti angiaga kubanga ndama ciake wega aya guita kĩonoria. Mwai wa Kibaki atangathirwo nuo kuhuranira gĩtĩ gĩa president tu handu ha mũng'ethanĩro mweri 14 mweri wa 10 2022 gĩthurano gĩtigaithie mĩeri 2 na thikũ 13 ona ithuĩ na haraka tugatangatha mundu next year. Na tondu kwiragwo ũteti-inĩ gũtirĩ ũrataka na ũthũ wa gũtũra, we ugĩte no hakorwo na ũritũ wekĩrutithania wĩra rĩngĩ na President Ruto thutha wake kũmũhamũrithia thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra kũhagũrwo gwake. Ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra na mũndũ atĩ ũrakũhũra, arĩa matahũragwo hihi no magĩkwĩrwo na ndirona mũndũ aruta wĩra nake. Kalonzo nĩ mamogeretie kũmũcaria akarega, matha nĩ makũheo na matingĩmwĩta. Rĩu rĩ aya angĩ ndamathikĩrĩria rĩ matingĩenda ũhoro wake. Niĩ rĩ no kũhũraga no kũnjagithia thayũ, tũngĩruta wĩra nake tũte wĩra ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Wanyambura ithuĩ tiakĩrĩ nake tũkĩremanwo. Rĩrĩa arathii na mbere na kũhunjia ngumo ya kĩama gĩake kĩa DCP arĩ na mwĩhoko wa kũiyũkia iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ twerekeire, augĩte gũtirĩ mũndũ agatũgĩria hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa DCP, akiuga mũingĩ nĩguo gatua matua ma mũthia. Othe meharĩrie mũndũ abingwo, niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrateithia na ndingĩhota na ndinohoti ũcio. Mathiĩ macemanie na raia, free and fair nomination. Wanengerwo tigiti wa DCP wĩra ũcio ũngĩ ũndigĩre nĩ niĩ ngakwendia niĩ mwene ngoka gwĩkĩra campaign. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro monekete ta macoketie ũrũmwe wao thutha wa mũhuhu wa ngarari na njatũkano ciao gwakĩrĩria kuma mũthia wa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Thengi Mũriũki wa Mũchoki.